Makiaria hindi iria maracemanĩtie itũra-inĩ rĩa Kericho gwethera kĩhonia kĩa ng'aragu iria yambĩtie gũcema matũra maingĩ kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri, atongoria kuma honge-inĩ citiganĩte cia thirikari nĩ morĩtie mũingĩ wa matũra maya methemane na ngũĩ iria ciĩthegeaga hindi ya ng'aragu. This meeting is a culmination of a number of other meetings that the government has supported through the National Drought Management Authority to enable the people we peacefully coexist. During drought, there's always tensions due to resource conflict, and this is one of the measures the government is putting in place. Gũkũgĩa ng'aragu, ndũrĩrĩ nyingĩ matũra-inĩ ma rũgongo rwa bũrũri nĩ ciambagia gũthorania cikĩgucanĩria gwa kũrĩithĩria na ithima cia maĩ. Na tukakubaliana kwamba tukisonga mbele tuweze kuishi pamoja, tusaidiane yale rasilimali tuko nayo kidogo ya nyasi, mvua, tukigojea pia baraka zake Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajua itakuja kunyesha. Atongoria aya matongoretio ni mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũhĩtana na ng'aragu bũrũri-inĩ nĩwe Hared Adan, maugĩte thirikari nĩ yambĩtie mĩbango ya ũheani wa ũteithio wa irio kũrĩ ngũnia 500 cia mboco na mũcere ciheanĩtwo. In terms of hunger safety net, this Garbatula sub-county, the government dispersed 35 million 689 200 to the vulnerable communities within the Isiolo South. Aikari aingĩ ya matũra maya marĩ na hahũ ya kũrwo nĩ mahiũ mao kumana na wagi wa nyeki na maĩ, na kaingĩ marabatara kuoha ng'endo ndaya kũhang'ĩra maĩ na nyeki. Maji ni mbali, kitoka hapa ni kama meli 25 hivi na upande mwingine kama 30 na wengine huko wazungine anapita hapa ilikatika, na sasa watu wanaenda huko juu mpaka lako huko. Changamoto ya wafugaji itakuwa mingi. Sasa mali itakuwa mingi, kupotea itakuwa zaidi, ugonjwa utakuwa mingi, maji hakuna, ukosefu wa maji itakuwa mingi. Sasa maji ikitoka asubuhi saa 12 kwa boma ama saa 11, kurudi itakuwa usiku saa 4 saa 5. Kwa sababu ikifika huko mali ilikuwa mingi maji hakuna. Kũringana na rũhonge rwa kũhĩtana na ng'aragu bũrũri-inĩ NDMA, kaunti kenda nĩcio cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, arĩ nĩ hamwe na ciothe cia rũgongo rwa bũrũri na ingĩ ta Kajiado, Kilifi, Kwale na Tana River. Gerifo Tera Inoro TV, Geto wa Garimaria wa Mũigana.